Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ũyũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ wĩra wa Patrick Kĩama akĩhiha igwa na indo itiganĩte nĩguo kũnyotora anyui a mũhihano ũyũ. O ta wonjoria ũrĩa ũngĩ, Kĩama agatarĩria kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ o kĩnini. Ndendagia rita 1 na rita 2 na nĩ mbeca nini mũno itangĩahotire nginya gũkĩndĩhĩra nyũmba na kũrĩha nyũmba ĩno ndĩrarutĩra wĩra, na nĩcio cirategemeagĩrwo nĩcio irĩrĩo, nĩcio irĩrĩha nyũmba ĩrĩa ndĩikara. Nĩ nyonaga ũrĩa marehaga igwa ciao, magaconga, magatukania na ndimũ, magekĩra tangauthi, na ĩgakorwo ĩ njega mũno makĩria. Agĩthondekaga mũigana wa rita 50 nginyagia rita 100 harĩ o mũthenya. Kĩama agatwĩra kumana na wĩra ũyũ nĩ ahotaga kwĩyonera ũboco wake wa o mũthenya. Nĩtũthondekaga ĩno ĩngĩ mamĩtaga cũrũ, no na gĩthũngũ tũmĩtaga smoothie, no na gĩkũyũ mamĩtaga nĩ gacũrũ, tondũ tũtukanagia njũgũ karanga na watermelon na marigũ meru na juice ya kĩgwa. Juice ya kĩgwa nĩyo ĩkoragwo ĩhana tarĩ o maĩ. Nĩ ũndũ ũcio nawe athuri nĩ mamĩendete mũno, nĩ maugaga nĩ maheaga hinya na makagĩa na ũrugarĩ. Kwĩtũkĩra wĩra ũyũ, Kĩama nĩ ahotete kũrũgamĩrĩra nyũmba yake ya mũtumia na ciana 3, akĩgũrĩra nginyagia buroti 2 kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.